hakuna kitu mbaya kama kuolewa ukiwa msichana mdogo akiwa kijana mdogo, alafu baadaye after kuinvest anakuja na ile kutumia. Kwanza hiyo kutumia kifua ndio imeniuma zaidi. Nego muhikia weke ulio kwenda wenda guthie ni athie ni atekere ni ndahikirie ka. Hiyo kifua ndio kama ungekuja kwa njia ya heshima uniambie mama Mulaya, hata kama nilikuwa ona kone ndakuhikirie weka ile tukanini ona korwo yeneke ona kone guthukirio twina ciana, reke tuhikie mutumia ungi. Ni ndironire mutumia ungi na ni mutumia ucio ngumokira bypass na we ngwakire na hau thutha wa kamakis. Hiyo at least ingekuwa singe feel ile, lakini ne waikare gatundu niki itakugureire wena ngari githe nduri na ngari githe ndigũkũrehera ng'ombe. Hiyo kwanza ndio kitu ile nifanya nikose trust na wewe baba Mulaya. Does it mean Trizah niungitikirire Karangũ akorwo na mutumia wa keri? Are you sure? Tondu kuringana na conversation yaku na Karangũ ri waigire ndungitikira muikare murieri, we ndwitikirite kuhikiririo, you are too young kuhikiririo. Na wacoka waiga haha ati korwo Karangũ ni okire agikwira ni arahikia mutumia ungi ati amwakire bypass na we agwakire kamakis, undu ucio ni ungiawitikirire. Windama, it's not about the place. Ni ungitikirire mukorwo mwindefeigire tondu he handu ugite ati kiria ndungitikira kuhikiririo, you are too young. Ndukwenda ati karo atigo divorce, but are you sure korwo Karangũ ni okire kwira hey Trizah my wife ninyonete mundu ungi wa kuhikia, ndirenda mukorwo muri akwa inyueri, kana ona kurehere karo hau kwire ni ndoka na muiretu urona haha niwe ndirenda kuhikia atuike muiru waku. Ni ungitikirire uhoro ucio? Tell us the truth, let's talk the truth. Ithu tugikuyu na gikuyu tuwiru tutitikagira undu ucio. Korwo ni kabira ni metikagira ona nio mathia gwethera muthuri mutumia, but us as a Kikuyu woman we never accept that. Tutitikagira ati muthuri agie na mutumia wa keri. It's not ona uri uhikanitie na kaikia tumieri aikanagia kia hinya mutumia acoka gwitikira tondu ni onire ucio ni okire na guti kundu arathi na muthuri ni agakugwa wakiona you don't have a choice. Wajari wa muigaia ciothe wona atumia ya demeti uri makiuga uria mendanite, hakuna kitu kama hiyo kitu ile wauma sana. They were not happy about it. Uti mundu ngikena akimenya ati muthuri wakwa urire na mutumia ungi urire na mundu ona kabari arathie ena ku na aigite mundu na ku na nduramenya iyo ndigukuria nditura mundu ta gukumenya ati ekwangania ati thaici uguo ati Karangũ okaga hau agathaka na ciana agacoka agathie gwa karo. We mwenyewe undu ucio ni wakuria hata kironda kinya gukinye point ya kwenda gwika ati kwiruta muoyo. Ni kumenya ati nuramenya muthuri wakwe hana nena muhikingania. Iyo kiu nikio gya kuriaga kono ni uria wagicirege Karangũ ringia wira ni kundu athire atukire wararirira kundu iyo ndingi gutura tondu na nduramenya. It's better you don't know, but ukijua hiyo kitu inakuuma sana. Ndio utirati ati korwo Karangũ ni okire ati agikwira ni enda kuhikia mutumia ungi ungetikire, you could not have accepted. Ongea ukweli, ungekubali hiyo kitu. Ungetikirire ati Karangũ ahikie mundu ungi. That's a lie. Ithu agikutu twi wiru tutitikagira maundu ta macio. Tutindungitikira na uracokire horaiga ati kiria ati you are too young kuhikiririo. Ndungitikira undu ta ucio, ndungitikira gukorwo ati wina muiru, ndugwitikira uhoro ucio tuike nyakiambi ni nyakia kwina nyakiambi na nyakiamburi. Ndungitikira ndeto icio, we niwe waigire uhoro ucio, ndungitikira. Ona aria mokite magatwira ni metikirite ndeto icio ta Njeri wa Muigai. Tuone twambia tukimona honeymoon icoke githira riu ni ngoma na thomi mationanaga. Undu ucio ri ni uthiaga ugeka ati ukaria mundu tondu riu ri wambe umenye muthuri arehe gacungwa aka goka kanini kahego kipendeleo muno. We gwaku ri gwaku ari ukago tu okuonekana akahura weru aoka akonekana akahura weru na gakihingia mahitaji. Ni kurendwo mutu akabagara, ni kurendwo ng'ombe, ni
kurendo nguku icio ciothe ne ukurehera hau no riu akurehera hau ta gukuoha hau ni gukuoha hau utiru tos oka kuoha hau no we maisha make no athi na mbere na kuria na hani oka kuoha hau erora indo ciake that is it ne ogo ne kwamua uamue uge ni ndire hindi ngetikira gukorwo ndi mutumia wake wa mundu that is it na riu ri ukikaria na karango thi umwire this is now it's either me or Carol that is it no tiga gutwira atiriri ati karango riu that means karango anginyita athia gwakire kamakis tondu yakire Carol kamakis I mean na weri gwakire kiria kana ne akyamwakire bypass okuria kimwakire na we akyagikwakiire ringi bypass yo kana kamakis ni uwika ati ni mugucoka no does it mean that ona weri agikorwo we nawe no maisha macio maiguru rakienda ri karango ndangiremwo ni uguo ni eguthia kana gwakire okurenda ndangiremwo karango ni mundu wina mbia ni egwakira kurenda Nairobi but the fact is ni wihariirie gukorwo na muiru ni wihariirie gukorwo ati karango ni wa ndebe igiri ni wihariirie horo ucio at the end of the day kengwire it's either you stand on your stand na tigo guo immediately karango kiria gikwira ni arehete mundu that is the time you would have taken the step of saying ni ndikwenda kuhikiririo akoro no wahikia mutumia ungi then ni nawe we have to have a divorce hindio niguo ngiarire no riu we mwenyewe no uratuhirie horo ratwira atiri ririo kira ikuhe horo ucio ri wamwira ni sawa wamwirire ni sawa na agikena muno tondu nwaiganisa ni sawa kugo nawe ni wetekiririe undu uriku ni wetekiririe undu ucio wa gukorwo ati Karangwe na mutumia ungi you accepted that riu ri ukiagiriwo tondu no wagitikirie horo ucio ri Karangwe no amuonie tondu riri ari na guoya ringi ona waguka ukwe no rira yukira ikwira ukiuga ni sawa riu ni ho weikirie box na waturo mutetagira aneko online uria areka we ukaimara online ukari ukaiga kiria mutumia muthuri waku atiganwo nake koga to lecture hau ugitwiraga ati kiria ugituheaga karugano ugitwiraga that waitwira uria muthuri waku e mwega tutigane na muthuri waku we niwe uturite muteteire so there are consequences for everything no urengiuria kiuria kia ndina kio ni atiriri we nama ni ungitikirire Carol from the word go koro Karangwe kire agikwira ndenda kuhikania ni ungitikirire horo ucio are you sure you could have accepted it atuike ona tigo guo ikoro reke tuge atiriri mugigicenjanio Carol oyo atwaro gatundu we woyo uthamirio kuma ikaraga. Will you still accept Carol as a second wife to Karangwe? That is the main question. Will you accept her as muiru waku? Nyuko mo accept ta muiru. Todo katwera neme Trizah. From the word go riria kwiri ni ndage na mutumia ungi niguo natumia you are making a big mistake. Na noyo acia Jerry Muigai mamikire. Those are the same Jerry Muigai atumia ndeme athio acio the mathiete mahikire atumia. That is the big mistake they make. Muthuri ni okane akwira ndage na mundu ungi angikorwo nduharirie kuhikiririo mwire there and there it is a no for me. I refuse that. Akone urahikia mutumia ungi about her divorce. Uhe divorce udihikie mutumia ungi. No riu riria witikirire ri ugacoka kuregaga thutha-ini ri then it doesn't make sense tondu already ni witikirire. So muthuri ria ndana mahitia you already accepted that. Tondu Trizah mahitia maria mangine manene ma Karangwe ni gukorwo ati ndakwirire but here we mwenyewe urigana kanwa gaku Karangwe ni ukira ikwira horo wa Carol na ukiuga ni sawa kwaja hau hakuga ni kururira hau hakuga ni sawa okire kiuga ni sawa na githia kenete muno uguo niguo yoratwirie tondu nwaiga sawa hau niho ungiamwirire nie ndingituika mutumia ndingitikira
gukorwo ati ndina muthuri wina atumia eri. Either you divorce me uthii urehe mutumia uriku ucio. Uguo niguo ngerire. That is the words you could have used to Karango. Nenda Karango amenya atiriri nie ndingithaka na Trizah tondu haha ndirangambona kuruzi mucii wakwa kana Karo. So niangiawire one he ha ndina mutumia na ciana ithatu hari ndina muiritu na ndai na mwana wakwa. So I would rather break it up with Karo joke gwakwa mucii. That way niungiateithirie Karango to make the right decision, but you accepted it. When wetikiririe undu ucio riu ndungicoka na thutha nyingi uge ihi ati tondu nona no utiganirwo. Hapana, you accepted it. Ungiaregire hindi iyo wagweterwo ndeto iyo no riu gutwira ati koro Karango niokire agikwira ati nieka ati agia na Karo amuige Nairobi na we uigwo kundu kungi o Nairobi iyo. That means niuramwira you can accept that. You accept to have two wives, for your husband to have two wives. You accept that yourself. It's akoni urare gondo ucio ugarega no reke kiuge undu ucio ndikwitikira na ko undu ucio ni guthi na mbere. You have to let me go. We have to set each other free. Tondu ni ucio ticio ciari ciraniro citu nawe. Uguo niguo ngeria Karango ciraniro citu nawe tukihikania ciari ati mihitwa itu yari ati no nie muturire-ini waku. Riu akorwo ni urachuzi kugia na mundu ungi ucio mundu muguikara nake na kuu na uhe divorce.